Ruth Jerry Ndung'u. Ruth Jerry Ndung'u. Euli. Karibu sana. Asante. Uko nikuo jajo ekoragwo. Euli. Ruth. Ruth Jerry Ndung'u. Jerry Ndung'u. Ndona wina maratathi. Niki waira kwa jajo. Ndoka gwetha mwana wa my sister. Mwana wa your sister. Okay. Mwana etagwo Francis Ndung'u Maina. Francis Ndung'u Maina. Niki gwathire. My sister makoretwo matigana na muthuri. Na agĩthi kũikaria Naivasha andũ etagwo Gabati. Ko maikaraga Karagita handũ hetagwo Mĩrera. Rĩu atiga ciana kamwana kau nĩ mahĩtaniri na ithe. Na hagĩkinya handũ akĩmũhũra. Na akiumagara na kuma hĩndĩ ĩyo tũtirĩ twamuona. Kamwana kau. Ka your sister. Your sister akoragwo kũ? Nĩ ahurũkire. Pole sana. Kamwana nako gakiura. Kori rĩu rĩ gatigĩtwo mamu wao nĩ ahurũkĩte gakiura. Aca. Okay. Kamwana getagwo Francis Ndung'u Maina. Gaciarĩtwo rĩ? Aciarĩtwo 1995. 1995 na kũra orire rĩ? 2014. Iyo nĩ mĩaka igana? Mĩaka 7. Gaciarĩtwo 1995. Na orire rĩ? Orire 2014. Kuma 95 nginya 205 yo nĩ mĩaka 10. Kuma 205 nginya 2015 nĩ mĩaka 20. Koguo orire kĩndũ nĩ mĩaka 19. Twĩ hamwe? Nĩ twetĩkanĩria ti mĩaka 7. Rĩu rĩ, na ndona birth certificate yake ĩ haha, na ndona akĩũra na kĩndũ mĩaka 19. Nĩtiguo? Rĩu rĩ, ndageria gũcaria mbica ĩrĩa haha ĩngĩhota gũtũteithia. Ũyũ nũ menake? Kau nĩ ga-sister gake na brother yake. Yake nĩyo maikarire buti ũcio ũroneke mũnene. Ũyũ mũnene? Gathoni? Tekate ũcio mũnene, block nayo. Na tũraria ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo Francis Ndung'u Maina. Francis Ndung'u Maina. Ũrĩa waciarĩtwo 1995, aciarĩtwo nĩ aciari mũndũ ũgwĩtwo kĩ? Florence Waithĩra Ndung'u. Nĩtiguo? Rĩu koguo nĩ kũhũrwo ahũrirwo akĩũra. Nĩ kũhũrwo ahũrirwo. Ndenda rĩu warĩrie mũndũ ũgwĩtwo Francis. Ũmwarĩrie wĩ hau. Ũrorete kamera ĩno. Na ũmwĩre wĩ gũkũ. We wĩ sister ya nyina. Nĩtiguo? Francis Ndung'u Maina niĩ nĩ tata wa Ruth Jerry Ndung'u. Na ndĩ gũkũ kwa njanjo njũkĩte nĩgetha ngwethe. No athire nĩ ihinda iraihu na nginya mamu wanyu akĩhurũka. Nduokire kũmũthika. Ningĩ kũhoya harĩa ũngĩkorwo ũrĩ kana mũndũ ũngĩkorwo wĩ harĩa Ndung'u arĩ, tafadhali wĩyumĩri tu gwa Kameme na nĩ tũgũtuĩka kuonana. Alright, Francis Ndung'u Maina harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ nĩ twagwĩta tondũ sister ya your mom haha na nĩ aragwĩta. Nĩ kũhũrwo wahũrirwo. Nĩ oĩ kwanyu? Ndiũĩ kana no aririkane. Rĩu kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka rĩ, Ndung'u Francis Ndung'u angĩkorwo nĩ ũranjigua, waciarĩtwo nĩ mũirĩtu wĩtagwo Florence Waithĩra Ndung'u. We jetha thingĩra thĩinĩ wa page ya Manyare Original ũnyandĩkĩre ũnjethe ũnjarĩrie niĩ nĩ njũĩ nĩ ngũgũtwara nginya mũciĩ. Twĩ hamwe? Mũndũ wothe ũĩ Francis Ndung'u Maina waciarĩtwo nĩ Florence. Nĩtiguo? No nyende waranĩrie na niĩ
na nĩ ngũgũtwara mũciĩ na ndũkamake hau nĩ hega rĩu ndĩrenda ũcoke mwena ũcio nĩ ũgũthiĩ hau hena ngari na ũngeithania nĩ girigiri nĩ girigiri ũngeithanĩrie girigiri na girigiri he mũndũ na ndiraririkana mũthuri ũcio ũrĩa etagwo mũthuri wokire hĩndĩ ĩngĩ twathiaga ngari yakwa ĩgĩthũkĩra kũu tagwo atĩa nĩngwona mũthũi etagwo mũthũi ũgeithĩke agĩrirwo gwake ũtukũ just imagine agĩthondekera ngari na tũgĩthiĩ Ngai akũrathime mũndũ gwĩtwo mũthũi aya ũkumĩra ũguo na ũgeithĩria andũ othe akũrĩa girigiri nĩguo mwana nĩ ngamũrehera nĩguo ũthiĩ wĩre andũ ũguo mahorere nĩ ngamwĩtĩra Ngai wa muoyo aromũrathima amen na ndigwĩciria nĩ kuma na na andũ a kũrĩa Lumumba Drive matirĩ na thitima nĩ ndona message ĩyo kindly tutengenezewe stima Lumumba Drive for the last 1 week hakuna stima it is blinking and shorting appliances always no seed supply na namba agagĩtũma no nyende kwĩhoya andũ a thitima kũrĩa Lumumba Drive mathondekerwo thitima tondũ nĩ haki yao na nĩ tũkĩrĩhaga magoti na tũkagũra tokeni na nĩ njugaga he hĩndĩ gũgoka kũgĩe na kambuni cia thitima nyingĩ mũno koguo no for the time being andũ acio nĩ mathondekerwo thitima haya thitima nacio cia barabara kũrĩa mĩtĩ kenda nĩ horu gwenda kwĩha mũndũ ũgwĩtwo mwĩtaga wa atĩa Jacob mũrũgamĩrĩri wa thitima kũrĩa Kiambu County please tũrorere no nĩ ngũgĩkwarĩria tumenye nĩ atĩa rĩu ndĩrenda gũthiĩ mwena ũyũ ũngĩ njaga ambarĩthi gũthiĩ ũndehere andũ haha right now rĩu nĩho ngĩrĩ thiĩ ndĩrenda kũhe mũndũ ũgwĩtwo Jabi Pole nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene nĩwe mwene supermarket iria ciĩtagwo The County na nĩ atigĩtwo nĩ maitũ wao Jabi Pole sana na pole citũ imũkinyĩre haya tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ tũgĩthiĩ mwena njenga horera oro ũguo tũgĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ ndĩrenda ngũririkanie atĩ Super 5 mũthenya wa ũmũthĩ makũharĩrĩrie maũndũ mega nĩ tondũ mũthenya wa rũciũ kwĩna draw ya kĩndũ gĩgwĩtwo yakerwo gwĩtwo 300 Super 5 woyaga namba ciaku cia mũnyaka 5 ciahana na Super 5 ũkĩrĩa waigĩrĩra ũkahũrĩrwo maita 10,000 pass rĩu ndĩrenda woe paybill number nĩyo 299555 atĩrĩku 299555 coke harĩa ha account wandĩka rĩtwa kameme namba ciaku ũigĩrĩre 5 harĩa ha amount wĩkĩre gatagatĩ ga ciringi 20 nginya 1,000 maũndũ maku magĩikare me chonjo kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Farmhold Ventures ũririkane atĩ mena mburoti kũrĩa matu no nĩ gũkaheanwo kĩndũ gĩgwĩtwo title deeds mũthenya wa mweri 12 iria cia kũrĩa kĩbandĩ-inĩ phase 1 2 and 3 na ũririkane atĩ gũkũ mburoti ũrenderio ciringi 120 ũkaigĩrĩra 50 icio ingĩ ũkarĩha na mĩeri 6 ndĩra wanĩrie nao ona nĩ ũndũ wa title yaku ũhũre 0704 00033 0704 00033 maũndũ maku maikare me chonjo rĩu ndĩrenda gũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ na ndona no ngari ena maũndũ itaramenya nĩ ma mũthemba ũrĩkũ no maũndũ mega ngũririkanie atĩ twĩna kĩng'otore rĩu gĩaku na nĩ njũĩ we nĩ ũchezete kama wewe ndĩrenda rĩu ũikare ũthikĩrĩrie rĩtwa rĩaku no mbere ĩyo nĩ ndakũhe ndagĩka 5 ũkorwo ũgĩcheza kama wewe ndĩrenda woigĩra rĩaku rĩkĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 669999 nĩ ndona nĩ kwambĩrĩria gũka wega he mũndũ wĩkũrĩa njengai ndona ta haya ndĩrenda woe paybill number ĩno nĩ 669999 66
6699. Paybill number nĩyo 669999. Account nĩ mwandĩkĩtwo kameme amount wĩkĩre ciringi igana, maũndũ maku maikara me chonjo. Nĩ kanjĩ mũgekũreka no ũrĩa rĩu wĩkũra igũrũ harũrũkia paybill number ĩyo nĩguo ndũramekũrĩa mũciĩ matuĩke akuona. But it's okay gwatuĩka auto. Haya. Nĩ sawa. Njenga nĩ kĩndũ na wainamĩrĩra. Gĩtoero. Etagwo MC Gĩtoero. Nĩkĩ gathoni mũndũ weka. Kana nĩ ng'aragu. Haya. All right. Tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ mũndũ wa kamera na mwega. Mwega biũ. Ũhoro waku? Mwega biũ. Wĩ chonjo? Ndĩ mwega biũ. Kumĩte kũ? Nyumĩte Kiambu. Kiambu ĩrĩkũ? Nyumĩte Kiambu town. Kaĩ ũmũthĩ ũtanoka na twana? Nĩndoka natuo. Twĩ kũ? Twĩ harĩa nja. Wĩna tũigana? Ndĩna twana twĩrĩ. Twĩrĩ? Nĩ ũndũ mwega. Mũthuri mũtigire kũ? Gwake. Gwake. Nawe wĩ gwaku? No kwamba nyambĩte gũthiĩ gwitũ nyambe ngacarie mami witũ. Nĩ mũraiguanĩire ũguo? Tũtiarĩtie ũguo. Tũtiarĩtie ũguo. No wanjĩra atĩ Ngabi gwake? Rĩu gwitũ tondũ nĩndĩrambĩte kwamba gũthiĩ gwitũ, no rĩu nĩarakĩambĩte gũka. Ndakĩmwĩra nĩtũkwaria baadaye. Arokĩte gũkũiyĩra? We ũrarega? Ndinarega, ndamwĩrire anjĩrire nĩegũka. Gĩtũmi kĩa ume rĩ mũciĩ rĩ gwake rĩ nĩkĩ? No kũhĩngĩcana. No nĩ mũgũkĩiguana. Nĩna wendo ũcio wa gũkũgĩra? Hatikĩrĩ thĩna. Na nĩarakĩonania ti mũthuri mũru, mũthuri ũrakũigĩra wakĩũra. Rĩu thikũ ici matigĩragwo. No ũcio nĩ mũthuri mwega. Rĩu rĩ nĩ tũkoretwo na ũgĩũka Saturday ngĩgũcokithia nĩ harĩa harĩ na miscommunication. Githĩ tiguo? No ndũgakĩmake. Rĩu rĩ we wĩtagwo ũũ? Niĩ njĩtagwo Margaret Wanjirũ. Margaret Wanjirũ. Wanjirũ. Kuma Kiambu. Na Margaret Wanjirũ waciarĩirwo kũ? Ndaciarirwo Kiambu. Kiambu. Kũndũ gwĩtagwo atĩa? Kiambu hospital. Mamu wanyu nake etagwo? Etagwo Elizabeth Waithĩra. Bethi Waithĩra. Waithĩra nake aciarĩirwo kũ? Aciarirwo Longonoti. Longonoti. Aciarĩtwo nĩ aciari metagwo atĩa? Aciari ake ndimoĩ. No baba no etagwo Gacema. Baba wao. Baba wao. Mamu wa ndimoĩ. Gacema. No ũngĩririkana? Gĩtũ. Gĩtũ no? Nĩ brother mami witũ. Na ũngĩ? Na Njũgũna. Njũgũna. Ndĩcio angĩ ndimoĩ. Ũcio ũngĩ ndĩmoĩ. Rĩu rĩ tondũ kwanyu nĩ akiumĩte Longonoti rĩ mwacokire ũgĩkora Kiambu atĩa kana nĩ kũhika ahikĩte? Kũrĩa harĩa niĩ ndekorire rĩ ndekorire kwa mũthuri ũngĩ na mũthuri ũcio nĩ ahikĩti mũtumia ũngĩ. Rĩu mũthuri ũcio nĩ ahũraga mũtumia ũcio nĩgetha mami witũ aikare. Rĩu ndiũkĩ akĩmenyire ũrĩa rĩu twagĩthire agĩũka agĩtũrehe gwa cũcũ witũ na gũkũ Nairobi. Baba wanyu? Mũthuri ũcio? Mami witũ nĩwe watũrehire mũthuri ũcio tũkĩmũtiga kũu. Mũthuri ũcio tũkĩmũtiga kũu na tondũ warĩ mũciĩ rĩ ithuĩ mami witũ ndiĩ nĩkĩ eciria agĩtũrehe gwa cũcũ witũ. Nĩndakĩigua. Rĩu mũthuri ũcio nĩ ũmwĩrĩga? Aca na ndimũĩ ona nĩ mĩaka mĩingĩ mũno. We mwaciarĩtwo nau? Twaciarĩtwo niĩ na brother yakwa. Ĩtagwo ũũ? Etagwo Erastus Nyaga. Nyaga atũire kũ? Atũire na gũkũ Nairobi. Nĩ mũrĩga kwaranĩria? Alright. Rĩu we wethaga ũũ? Niĩ njethaga mami witũ. Na andũ anyu? Na andũ aitũ rĩu baba kuma kwao. Gĩtũ, guka wanyu Gacema, cũcũ wanyu ũcio ũtaramenya, mami wanyu nĩwe wĩtagwo
Elizabeth Waithira. Alright, ndera gucoka imwe kwa imwe nginya mwena uyu ungi nguririkanie ati draw ya kana auction ni kuhingwira hingwo ya how low. Just imagine pro box yo ndakwoni hau thi when we yetereire ndera wo ciringi cia kubote ngoni uri uguciika ndera uthia thiini wa how low kuitukira M-Pesa paybill number 77892 account name wandike ritwa ka ucoke wikire bid yaku hari ha amount wikire ciringi 40 paybill number 77892 account name wandike ritwa ka ucoke wikire bid yaku bas newe riu nguhurira thimu in the next few minutes we newe gukorwo ngihurira thimu we riu newe nawe Saturday gakorwo nginengera pro box noguo niguo guikaire. Aya, tucoke mwena uria ungi nguririkanie ati now Farmhold Ventures mena abroad kuria mwena wa Matu na 50 by 100 ni ciringi 20 riha 50 ciringi uri hagero kahora na miri tandatu na uririkane andu aria magurite broti cia Kivandini phase 1 2 3 makaheo title deed muthenya wa mweri 12 February twi hamwe na icio nicio ukagira title deed yaku na ndenda hore na beno 0704 00033 0704 00033 maundu maku maikare makiri chonjo riu ri ndenda ngunengere kanya warie na andu anyu no mbere yo ri we urajirorera ndenda gukunengera paybill number niguo uyu atukirikia na mwari wa ithe witu nguhurire thimu ngunebia mbeca kiondo kia bia ni 669999 ngucokerere ringi 669999 account name andikaritwa Kameme kiraigana riaku ngirikia na mwari wa ithe witu niwe ndirakora mwari wa ithe witu riu ri ni ukoretwo mwena kahoni gaka mwena nyaga wanyu mutai na mamu wanyu na mutoi andu amwe no cio ngi tutamo mwena wa baba wanyu ni umoi ni ndimoyo na korwo ni kuri amwaku no aria ndakamukoreire nange ni maku no so ni baba wanyu ura waguciarire niwe baba ituria wanjiarire etagwo atia etagwo uyu tuguku ndi wake etagwo Steven Kinoko kawi baba igana ndi umwe no riu ucio ga brother ake bado ndamwitaga uguo no uyu riu niwe waguciarite Kinoko no uji alright akire mandu arikiri andu wega ni uramwirite ni urera andu anyu baba itu arakwira atia anjirie no sawa ngikoni tondu iyo ni haki yakwa ri haraje ku ndironire niguo wega ni sawa akiri mundu mwega ni mundu ucio Kinoko ri ni mundu mwega tondu kuri marehaga thina ndenda urore kamera ria wariria andu acio agituwite mamu wanyu Waithira agitu ona acio kuhiriria ka microphone mama gitu na guka itu witagwo Gacema na Njuguna nindiramucaria nginya mami itu Elizabeth Waithira nindiramucaria tondu ndimubatarite makiria muno ndimui na ningoretwo ngitukanirwo ngarigwo kari atia koguo handu hothe mungikwa mukinyana ka mugithikiriria ona inyu no munjethe tonani nindirutire kumucaria very right au ni hega niwe ugikaigua atariria ukona andu acio ningeiwa ngoro yakaiganira tondu ni uthumburite muno no ngucokeria Ngai ngatho na tondu wendi wa Ngai ni wahanika koguo riu hindi yo riu ni wamona ugakena muno ni ngakena muno makiria alright na twana twaku tuone andu anyu na twana twaku tuone andu itu na kundu marithiaga kumona niguo riu ri we gwiraga ndukanoge githe Saturday ndukire nage kwira ucoke na ndianogire ndenda kuoneka ini uyu haya na Saturday we nginogite ndunogire Saturday no ndirire madam Nongari agubanga ni agubangire ni abangite wega biu riu nginya magucoka wina mo biu haya riu uguo niguo turuta wira ngigire wiki oguo ume ni agukwira we cindano yaku niri niguo yuyu haha ndukamake
we ndukanoge ndikonoga nginya rĩrĩa tũkarĩkia ũhoro ũrĩkũ ũyũ haya no Ngai njoera mwarĩ wa ithe witũ ũyũ ũgwĩtwo nĩ Wanjirũ Wanjirũ haya thengio Wanjirũ witũ na wĩyũmĩrĩrie oro ũguo no warĩ mũkuhĩ kwanyu mami witũ na mamu wanyu sasa haya rĩu ũkeyũmĩrĩrie oro ũguo haya na ũgaikara gokenete oro ũguo haya ũcio egwĩtwo mũtumia ũgwĩtwo Wanjirũ na ndarakua ngoro nĩ mũtumia very persistent mũtumia ũcio nĩongiĩte o mũno na tondũ oka nginya rĩrĩa itamwĩrĩte na okaga na twana na ndonete tarĩ tũtatu akadona nĩtwĩrĩ na Ngai no agũcoka mũteithie rĩu rĩ na ndĩrenda twambĩrĩrie kũneana ing'otore cia mũrurumo wa mbere na nĩ njũĩ harĩ o maũndũ maigana ona megũka wega alright rĩu rĩ mũndũ ũgwĩtwo Wambũi Mbũgua Wambũi wa Mbũgua rĩu Wambũi wa Mbũgua Wambũi wa Mbũgua nĩwe ũrahingũra njenga wĩ sawa alright Wambũi Elizabeth Wambũi wa Mbũgua Elizabeth Yes. Wambũi wa Mbũgua mau nĩmo marĩtwa maku nĩ niĩ Wambũi rĩu rĩ ũyũ nĩ ndagĩtarĩ wa njanjo ũrakũhũrĩra thimũ Nyarĩ just imagine Ngai ndũkanjĩre he kaũndũ kega nĩngũkwĩra niĩ no Ngai kwanyu ũikaraga kũ ndĩ mwena wa Njirũ Njirũ kwĩna thitima cio kwĩna cio ngwendaga kũmenya oro ũguo ũtinde wega Ngai no rĩu kengũrie kĩũria he handũ gwĩkĩrĩte igana rĩaku ĩni nĩguo ũrenda ngwĩre nĩngwĩkĩrĩte nĩguo ũrenda rĩu ngwĩre kaũndũ kau ĩni ũkwendaga mbia cia gwĩka atĩa kũigaga biacara ka electrical na electronics ka electronics ũrendaga kũiga kũ ũgũkũ Njirũ na rĩu ũrenda mbia cigana nĩ 200 magana merĩ 200 na ndĩrenda nyingĩ tamba ũrore message yaku Ngai nĩkĩ ũreta Ngai kawona kĩ kawona kĩ ndiĩ nguga atĩa njĩra wona kĩ Mungu wangu Mungu wangu nĩkĩ wona Ngai ngiri 300 na tondũ ũkwendaga merĩ rĩ ũgwĩka atĩa na igana rĩu rĩngĩ gwĩka banga nĩwagĩire andũ nĩwagĩire andũ ndĩnake nĩũkũmwĩra nĩngũmwĩra tondũ ndagakĩnjũri kũrĩa ndakĩruta mbia nĩũkũmũikia kĩndũ nĩngũmũhika 50 congratulations waigua thĩa rĩu ndirĩ ndĩratiga kũmaka aya kĩambe kĩmakange nĩtũkwaria thengiũ mani aya gũkũ nĩguo kũhana na ageni akwa nĩ moka gũkũ nĩ kwa njanjo na kwĩna mbeca na rĩu acio mena mũndũ ũgwĩtwo Anastasia Wambũi na mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Margaret Wamaitha na mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Danson Ngũgĩ acio mũndũ ciringi 300 rĩu nĩ inyuĩ twatigia tata wĩigire thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 669999 M-Pesa paybill number 669999 hau nĩ hega alright haya 669999 we ndĩroka rĩu nĩ inyuĩ ndĩroka kũnengera ing'oto coke mwena ũrĩa na ndĩrona our cameraman nake nĩ acoka nĩ agĩũka na twĩna erĩ nĩkĩ ndeka atĩ ngeka atĩa atĩ ngahakwo nyamũ ndihakĩtwo nĩ riri wa Ngai gũtirĩ kĩndũ hakĩtwo ndihakĩtwo no Ngai ndahakĩte founder tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ njenga maũndũ macio roiga nĩ ngũmekĩte no horero ro ũguo na ndeka maũndũ macio mangĩ ũkugaga okay nĩguo twambe tũrĩkanie na andũ aya ndĩrenda gũkũririkania atĩ Farmhold Ventures mena broti cia 50 by 100 kũrĩa kũrĩa gwĩtwo Masinga na icio enderio ngirikana nĩ 20
ngirigania 20 igira ciringi 50 icio ingĩ ũrĩhage oro kahora na ngũririkanie mũthenya wa mweri 12 February na maraheana icio cia kivandini 1 2 3 na ici ngũririkanie atĩ nĩ arĩa marĩkĩtie kũrĩha nacio no rĩu ndĩrenda we ũhũre thimũ mwanĩrie nĩ 0704 000 0704 000 maũndũ maku maikare me chonjo. Haya ngũririkanie Super 5 maũndũ maku ũraigarĩra Super 5 ciahana na ithano ũgaigĩrĩrwo kahũrĩrwo maita 10 kĩrĩa waigĩrĩra. Ndenda woe paybill number nĩyo 299555 299555 harĩa ha account nĩ mwandĩkarĩtwo kameme namba ciaku ithano cia mũnyaka ha amount no wĩkĩre in between 20 shillings and 1000 bob. Maũndũ maku maikare me very. Twathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ na he andũ manjerera wĩ mwega mũthuri? Ndĩ mwega. Ũhoro waku? Nĩ mwega. Ĩni. Rĩu rĩ akĩrĩ niĩ. Nĩwe. Ndakuona. Rĩu rĩ nĩ bwana ũ? Gĩtagwo Gĩtũ. Bwana Gĩtũ. Hĩ rĩu rĩ. Riũa nĩrĩrahorerire kũrĩa Longonot? Rĩtirĩ rĩrahora tondũ gũtirĩ kũraura. Rĩu riũa akĩrĩ mwaki? Nĩ tũrahopu nĩ gũkura. Nĩ gũkura? Nĩ kũroka matu. No Ngai akĩrĩ o mwega. Okay. Mũcina nĩ ũmwĩrĩga? Mũcina ũrĩkũ? Ũrĩa wa mĩgũnda. Weaga mũtioine na mũcina. Aca tũtioine nake. Mũndũ mwaine nĩ your friend ũrĩa your friend tumwĩtaga atĩa? Ũyũ wĩrĩga kũnyitithania na John. John ageithĩke mũno. Harĩ arĩ. Thank you. Ira nĩ ũrathire kĩama? Ira. Ndĩrarĩ ngwatanĩro. Ngwatanĩro. Na nĩkĩo tũhoragia thimũ. Hatirĩ thĩna. Ndamenya nĩ ũkũmĩakia. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Gĩtũ mwaciarĩtwo mũraigana kwanyu? Twaciarĩtwo tũrĩ atano. Na kerĩ na airĩtu atatũ. Rĩu nĩ mwaciarĩirwo kũ? Niĩ ndaciarĩirwo Kamae. Na my brother ũcio mũkũrũ na my sister aci erĩ na rĩu ũcio ũmwe nĩwe waciarĩirwo kũu tũrĩ rĩu Longonot. Longonot. Waithĩra. Okay. Rĩu rĩ aciari aku kũu nĩkuo originally moimĩte? Aciari akwa originally my father atũrĩte kũrĩa Kamae. Arutaga wĩra wa forest. Na rĩu kĩhumo kĩao nĩ kũrĩa Gĩthũngũri. Tondũ Kamae agĩthiĩte eta mũruti wa wĩra wa forest. Rĩu nĩguo agĩcokire agĩikũrũka Longonot agĩkĩgata mũgũnda kũu. Rĩu nĩkuo tũgĩtũrĩte. Nĩndanyita. Rĩu rĩ hey your sister wĩtwo Waithĩra. Waithĩra rĩ maũndũ make atĩa? Rĩu maũndũ ma Waithĩra rĩ ũrĩa niĩ ndĩmoĩ nĩ atĩ kĩndũ my father atanakua Waithĩra nĩ agĩire kana nĩ ahikire my father muoyo. Na my father ndaikarire Waithĩra ahika agĩcoka akĩpass. Rĩu niĩ Waithĩra nĩ ndaiguĩte nĩ ahika tondũ ndiakoragwo ndĩ mũciĩ hĩndĩ ĩyo na ngĩkĩmenya Waithĩra nĩ ahikĩte no ndiũĩ ũrĩa mũhikĩtie. Na matiikaraga kũraya maikaraga handũ hetagwo mũico wa rami kĩanda wa bũra hau hanini. Rĩu nĩ ndaigua hau nĩho maikaraga. Na my father arĩkia kũpass rĩu Waithĩra ndagĩka yakwa mũico kana kũmuona mũico wakwa ndamuonire mathiko ma my father. Na kana kanini ga kahĩ. Rĩu kau nĩ kwakuaga karĩ kahĩ kanini. Getagwo atĩa? Nĩakwĩrire? Getagwo Nyaga. Rĩu kuma hau nĩ macokire magĩthama na ngĩigua mathire mwena wa Kiambu. Okay. Rĩu my brother ũrĩa mũkũrũ nĩ wakoragwo mũciĩ ihinda rĩu na Waithĩra mathi Kiambu maikara ihinda rĩigana ũna. Nĩ acokire makĩhĩtania na mũthuri na agĩcoka mũciĩ. Okay. Nake mũthuri akĩmũkinyĩra amũkinyĩra agĩũka agĩkora my brother na magĩkĩaria na mũthenya ũcio matiaraire magĩthiĩ. Rĩu njũria kĩũria rĩu kĩhũthũ rĩ Waithĩra atũire kũ muoyo? Waithĩra reke njuge kuma 2017 tondũ niho niĩ twaranĩirie nake. Nĩ tondũ 2017 nĩguo twaranĩirie nake through kũheo contact nĩ kamwana kau getagwo Nyaga.
kau rĩu niĩ ndonete ge kamwana kanini biũ ge kana rĩu no ngwenda kwerethera ũrĩa niĩ ndathire nginya tũgĩka atĩa tũtihota rĩu gũthiĩ ũguo ũkwenda kũũria atĩrĩrĩ Waithĩra rĩ muoyo rĩu hau no itangĩmenya kana muoyo nĩ tondũ kuma 2017 mũtirĩ mwamũigua tũtirĩ twamũigua na hau nĩ twaranirie nake na thimũ rĩa mũico namba yake rĩu yahũrwo ĩkaga atĩa namba ĩyo rĩu nayo aheanĩte rĩ ndĩarĩ yake gwatuĩka namba ĩyo atĩ harĩa ikaraga ploti-inĩ rĩ yarĩ ya mũndũ wendagia gatuka hau no igaga nĩ mwena ũrĩkũ augaga nĩ Mathare ndĩrenda ũrore kamera ĩno warĩrie Waithĩra wanyu ũmwĩre wĩ gũkũ we nĩwe Gĩtũ ũmwĩre nĩ ũmwethaga na nĩarethwo nginya nĩ ciana ciake mwarĩrie my sister Waithĩra nĩwe mũnini gwitũ kwa mbarĩ ya Gacema na ndĩ gũkũ gwa Kameme nĩ tondũ wa gĩtũmi gĩaku nĩ tondũ rĩu nĩ mĩaka 30 kuma rĩrĩa njĩrĩgĩte gũkuona family itũ ĩtũraga ĩcakayaga nĩ ũndũ waku na tũtũraga twetereire no ũkoima na thome mwĩhoko witũ ũtũragia harĩ Ngai nĩgetha tũre akũrithagia korwo wĩ muoyo na nĩ tũkona na mũthenya ũmwe nĩ tondũ Ngai nowe gũtema njĩra na no tũkona na mũthenya ũmwe wa mĩthenya. Thank you. Ucio nĩ brother ya Waithĩra Bona Gĩtũ na tũgĩthiĩte oro wega na Ngai witũ no mwĩhokeku na Gĩtũ atarĩria oiga merĩgaine nake kĩndũ mĩaka 30 na ti mĩaka mĩnini ĩyo katiguo ona rĩu mĩaka 30 githĩ ti mũndũ agaciarwo na akagimara githĩ tiguo no ti mĩaka mĩnini twana tũ twake nĩ njũĩ nĩ tũnene rĩu rĩ mũtheho aca ndarĩ ho nĩ ahurũkire nĩ ahurũkire pole sana rĩu rĩ no ũngĩ ũtigarĩte rĩu kwanyu rĩu gwitũ my sister erĩ meho na my brother ũcio mũkũrũ tũmwĩtaga atĩa tagwo Njũgũna one Njũgũna rĩu rĩ no rĩu mũciĩ gũkĩrĩ oho kũrĩa Rongonoti ithuĩ tũikaragwo mũciĩ tũtirĩ twathama alright rĩu we ũratwĩrora na harĩa ũrĩ na kũrĩa ũrĩ ndĩrenda kwamba kũneana Probox mũthĩ athiĩ kwĩ mũndũ gwĩtwo Nyakĩnyua mũthĩ Probox Nyakĩnyua ndwoe thimũ Probox kene gũtwĩra nĩ waku ndona kwĩna sherehe mwena nĩ mekũnjĩra nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere ndona andũ no kũina maraina haya Nyakĩnyua no mwega Nyakĩnyua ndekuoya thimũ na nĩ Probox ndĩramwĩtĩra ta maka Nyakĩnyua ndĩroya thimũ aya ndehera ageni acio angĩ Nyakĩnyua o tũkĩmũhũragĩra ndĩrenda kũreherwo ageni akwa acio angĩ na Bwana Gĩtũ nĩ thengio mũno Njũgũna rĩu nĩwe mũkũrũ Njũgũna nĩwe mũkũrũ Njũgũna ahana atĩ arĩ okuo wega arĩ okuo Rongonoti broti nĩ itigarĩte ciĩkuo ũngĩenda ndũngĩaga mũgũnda rĩu wendagio parcel igana atĩa kũringana na ũrĩa ũngĩenda yagaĩtwo igana atĩa shamba itũ yagaĩtwo ĩka 3.5 alright nĩ tũrĩũka kũu na mũndũ ũgwĩtwo Mũcina ona Steve mwĩ karibu mũno asante reri no ĩrakoneka nĩ yakwamire reri nĩ njake gwĩciria rĩu ona recently nĩ gũkĩambĩrĩria gũkĩruta wĩra ũyũ gwĩtwo mũtumia ũgwĩtwo Ann Nyakĩnyua Mũkure ndaroya thimũ ndĩmũgerie rĩngĩ rĩa mũico ageria nake thank you so much na ndĩrenda tu gũkũhe namba cia we horera njenga we nĩ ũgũthiĩ rĩu ndĩrenda gũkũririkania namba cia Farmhold Ventures rĩu tũrĩkie marĩrie nĩ tondũ wa kaburoti 0704 000 333 0704 000 333 mahũrĩre ro rĩu Please record ũcio ndaroya thimũ mũndũ gwĩtwo Nyakĩnyua na ndĩrenda andũ acio maikare marũgamĩte nĩguo tũhoe tũrĩkie
mũrũ wa ithe witũ mũrũ wa ithe witũ mũrũ wa ithe witũ nĩ ũkũrũgama na ndona ta wĩ wa rĩũmba rĩrĩa rĩa kũraiha tigĩtie o hani ũnginyĩre nĩguo rĩu na ũngari nĩ ũkũmanengera microphone tondũ rĩu anga me maraihu rĩu rĩ nengera mwarĩ wa ithe witũ ũyũ thimũ ti thimũ nĩ microphone no ngari ngwĩciria ũgũthiĩ mwena ũrĩa kũringana na ndona kwahana ũgũthiĩ mwena ũcio na ũnyitĩrĩre mũndũ ũcio na kĩanyitĩrĩre microphone no ũmũnyitĩrĩre cio ndagĩkũrema nĩ ngari mwarĩ wa ithe witũ rĩu rĩ wĩtagwo Tagwo Margaret Wanjiru. Rĩu rĩ wethaga una ũtagwetha Niĩ njethaga mami witũ ĩtagwo Elizabeth Waithĩra na mama witũ ĩtagwo Gĩtũ na rĩu baba wĩtagwo Gacema. atĩ baba wanyu Baba mami witũ wĩtagwo Gacema. ngwĩciria nĩ wahĩngĩcithania nĩ Gacema. Rĩu rĩ na nĩ mama ũrĩkũ ũngĩ ũraririkana? Na ũngĩ ĩtagwo Njũgũna. Okay. Rĩu rĩ ũmũthĩ ingĩkuonia andũ maigana ũna rĩ no ũkene? No ngene. Mũthuri ũyũ wĩ haha rĩ ta mũũrie etagwo atĩa? Etagwo atĩa? Okay, nĩ niĩ njĩtagwo Gĩtũ. Ũcio etagwo Gĩtũ, ũcio nĩ mama wanyu. Rĩu rĩ ũcio njangoya microphone ĩyo, ũcio ndangĩkũrema no ngari kau nĩ ũkũhota kũnyita. Rĩu Waithĩra mũndũ gwĩtwo Wanjiru, ũyũ nĩwe mama wanyu. Mama wanyu gwĩtwo Gĩtũ. Mama wanyu nĩ egũcoka kuonia Anko Njũgũna kũrĩa arĩ, nĩ egũcoka kuonie guka eho nĩ egũcoka kwerethere Anko nyitĩrĩra mwana ũcio tondũ rĩu rĩ nũngari rĩ Wanjiru ũcio mama wanyu. Gũkũ nĩ kwa njanjo na gĩtũngũrũ nĩ kĩingĩhaga tondũ nginya na ũrĩa ũrerana onake no ararĩra, no nĩ maithori ma kĩeha ma gĩkeno, na ngwĩraga thakame nĩ nditũ gũkĩra maĩ. Kĩrĩa gĩgũtũma mũthuri arĩre aite maithori nĩ tondũ bamĩrĩ thakame nĩ nditũ gũkĩra maĩ. Na mũirĩtu ũyũ nĩ akoretwo agĩũka gũkũ kwa njanjo na tũgatindĩkana nake na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ hagĩa na ũtheri tondũ Anko Gĩtũ nĩwe ũyũ. Anko Gĩtũ nĩ egũmuonia Anko Njũgũna kũrĩa akoragwo, na amuonie tata acio angĩ kũrĩa marĩ, na amuonie kĩhumo kĩa mami wao. Mũirĩtu ũyũ nĩ akoretwo na Anko Gĩtũ, mũirĩtu ũyũ na kĩhiko gĩake gĩgakorwo ndarahota gũkindĩria nĩ tondũ ena gĩthagathago. Araugire we agacoka kwa mũthuri wake ona andũ ao, na nĩ ũndũ wathikĩrĩria kĩeha mũno tuna nũngai tũkiuga ũyũ nĩ tũkũruta. Rĩu Wanjiru ngũcia rĩu nĩ Wanjiru nĩ ũgũcoka rĩu kwĩ mũthuri? Rĩu ũyũ oya microphone rĩu ndagĩkuonia Anko Gĩtũ na rĩu nĩ egũthiĩ kuonia Anko Njũgũna na nĩ egũcoka kwerethere acio angĩ kũrĩa othe marĩ, tũcoke tuone mamu wanyu. Rĩu ũgũgĩcoka? Rĩu ndĩna mwĩhoko. Rĩu ndĩna mwĩhoko. Rĩu githĩ tohote nginya gũcoka no tungate mũciĩ waku githĩ tiguo? Na mama akũrathime tondũ nĩ ndwarĩ na kĩrathimo kĩa mama. Ũyũ nĩwe mama Gĩtũ.
mama kaire tu gaka ndũgĩkarĩrie kiugo kĩmwe gĩa gũkarathima tondũ rĩu rĩkarĩrie kiugo gĩa gũkarathima ona ihenya. Wanjirũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ kĩrathimo kĩroge igũrũ rĩaku tondũ nĩ ũrutĩte wĩra mũnene na Ngai nĩ ũgũteithia na rĩu njĩra nĩ ĩkuoneka ona mamu wanyu nĩ ĩkuoneka tondũ nĩ wagĩa na andũ anyu rĩu ĩrathimwo nĩ Ngai nakĩo kĩrathimo gĩakwa kĩgĩe igũrũ rĩaku wega wa Ngai ũtwaranage nawe thengio. Alright. Rĩu kumanagia na Wanjirũ we mũndũ mũrathime na wĩna kana kangĩ gwĩta guka hau anko na kangĩ kena haha koe koge mũno huyu ni guka huyu ni ndoga kangĩ gwĩta guka ini wakire guka ambia watu naitwa nani Kamaka ni Kamaka unaitwa nani ni Kamaka unaitwa nani Waithera unaitwa Waithera unaitwa Sera pas ugo niguo kuhana no galile ugo gũtũikarĩria gũtarĩ ngaci bũrũri akatuka next Saturday. All right. Togo nĩ gĩoka mũno ona nĩ gĩakinya kũrĩa Alex wa jamii aroiga nĩ kĩmũkorire mũno. He mũndũ ngũhũragĩra njenga mũndũ wa Probox na ndaroya akũrathiĩ atĩ wow anko nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũka ciana ici nĩ ũgũcirathima nĩguo mũgũcirathima mwĩna njũgũna nĩ marĩũka nĩguo tondũ kuona ũyũ rĩu kĩgirĩko kĩrĩa nakĩo rĩ nĩguo rĩu tũtingĩmenya rĩu nakĩo Ngai nĩ egwĩkinyia mũthia tondũ nĩ wa tha nyingĩ wow rĩu ya gũthiĩ mwena ũrĩa gwĩka mũndũ wa kamera ũnyitirwo nawe nĩ gĩtũngũrũ Maxwell onake ndoreka Maxwell mũndũ wa kamera authiĩ wambe ũthiĩ mwena ũrĩa mũirĩtu ũcio ngwĩciria maũndũ marĩa enamo no Ngai witũ akĩrĩ mwega Maxwell onake tũkuoya mbia. Hello. Maxwell? Yes. Aya, ndakũhũrĩra tondũ wĩna mbia thimũ-inĩ yaku ciringi 300 nĩ wa confirm ũguo? Nĩ nda confirm ndona 150 kwaja ndona 150 ingĩ. Thank you, mathaa maitũ nĩ mathiru mena mũndũ ũgwĩtwo Douglas Maina. Congratulations. Twatigia andũ angĩ 6. PB number ni 669999. PB number ni 669999. All right. Na MC Gitoero rũciũ nĩ agakorwo kũndũ gũgwĩtwo Kandara kĩrĩa gĩgwĩtwo road show. No ngari nayo ũgakorwo kũ rũciũ kana nĩ ũmũthĩ? Ũgakorwo kũ? Ndaririkana. No juma nĩ ndathire Juja Farm wai. Ina ndamera na kwĩna hiti. Tũrateta tũkera andũ a KWS marutire hiti ici. Nĩ ndoiga ũhoro ũcio. Rũciũ ũrĩ Kiambu County. Ndĩtiguo. We wishing you all the best. Thank you. Haya, we nawe ũratũthikĩrĩria na ũratwĩrorera ndĩra gũtiga moko-inĩ ma Dan Wainaina agũthomere mohoro na niĩ tũcemanie mũthenya wa Saturday. Ithuĩ rĩu tume haha ũguo nja na Anko Gĩtũ na kairĩtu gake gwĩtwo Wanjirũ tũthiĩ tũkarung'e igĩrĩ na haha thutha.